Aikari a Rwambũri mwena wa Ndeia marahingire barabara iria rori cia kugetha muthanga igeragira makiuga ati ni cimathũkagĩria barabara cigĩkua muthanga na mahiga iria cithiaga guthondeka barabara matũra-inĩ mangĩ. Muthango tĩri urakuo guku utwarwo kundu kungi no gitwaragwo kundu kungi tutikwenda turenda twambe tuthondekerwo barabara citu twathondekerwo barabara citu macoke makue tĩri ucio ungi. Akinuga ati maturakare muno to matiratwarwo guku gwitu maratwarwo nja gwitu onokorwo no Ndeia no ni Ndeia kunene muno to Ndeia kiri nene. O magithiaga na mbere na kururungana umwe wa aikari a wodi yo ni arokirire MCA wa itura riu undu maraikanĩirie ngundi akimwira atarĩrie wega gĩtũmi gĩa kugonderera wĩra-inĩ. Thutha wa ngucanio ĩyo, MCA ũcio nĩ arathire arĩa magĩraga muthanga mwena wa Rwambũri matigĩrĩre atĩ nĩ mathondeka barabara iria ciothe mageraga makĩruta muthanga kuma gĩcagi-inĩ kĩu. No ũrĩa kũrarĩ na mbura, in actual fact gũkĩte Saturday na Sunday. Saturday afternoon na Sunday. Ũmũthĩ Monday macini ciuma ground. Itura rĩa Rwambũri rikoragwo na kware kuria marori maingĩ magĩraga muthanga na mahiga no ũritũ wa marori macio nĩ ũthiaga na mbere na gũthũkia barabara ũndũ citangĩgereka mũno makĩria rĩrĩa kũraura. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura.